56 account name demo wa K amount ikere igana rimwe. All right, ndira tuigire imwe thiini imwe kwa imwe thiini wa Kameme TV ndimunyitio geni inyui murerorera Kameme TV ngai amurathime na mweke wega. Wiki bekoretwo wiki njega na ni wiki ya magegania na nigukoretwo kariwa ni gacieneti hani ntiguo mso na ni njui mbura ni irathire kwamba mbura irathire kwamba kugeithia aciari yabe itige yakiona aciari icokere yuke ina kirathimo niguo turathimithie na turahoya gicoka eguka ebura ya kirathimo na ni hari undu rahanikire muthenya wa last week ni hari mutumia wa miaka 70 kuria bururi wa Uganda karugano gwake karathia atiriri muthuri wake gwiciria akuite kindu na miaka 50 something kana miaka 40 something ni gatene agicoka akiona na ndagite mwana agicoka akiona na mundu ucio onake ndari wira arutire koguo gutiageire gutire umithio wonekire koguo ndageire mwana mutumia uyo ni anathire na nyamu etagwo IVF ni gucoka gwire initials yayo uria ciugaga gitoero ni njui ni uyu horo ucio na athegerera process yo ni arageire twana twins no ena miaka 70 years no ena miaka no ena kana ena twana twiri to mahatha kuna tuika athi riu muthenya uria athire kuohoka ni athire agika ati agikira andu riu niguo kugia na kiama riu ena twana tuigana ena twins riu andu mareyurania atiriri riu ena miaka 70 ni akigia twins ni ekuhota gukirera anyway maundu ni mangai na ni ngai uronire wega amuhe mwana amuhe twana tumahatha riu koguo angikorwo we ni ukoretwo ukienda kana ugwina ihoya ngai akuhe kana ndugakue ngoro kana okindu giothe kirathimo giothe ndugakue ngoro aiko mutumia ucio wa miaka 70 na riu ngwisia twana tuwagitwo twara thukuru riu twana tugeciragia atiriri ni cucu wao aikatia wa matwara thukuru tondu twana tukirikia 80 no form 4 mena miaka 18 uyo gakorwo nda miaka 80 kandu tuwe 90 leo makiuga ati mahikanie mena miaka kedo 30 kana 25 gakorwo ena igana na ni wega maundu ni mangai we ukoretwo kiria giothe urenda there is still hope tugakue ngoro nditihega. All right, uguo ni undu mwega ithie mso riu tutonya mwena uri ungi na dinanyita ona ke mso ndeto wageria kunjira no ni njui ni ura communicate oro wega all right. IVF ikoragwo kiuga atiriri anyway ni korwo etagwo in vitro fertilization in ni I V for vitro or vitro F for fertilization itumbiri koragwo rigikirirwo mbeu kana mbegu nja itumbiri yakuri karutwo ria mutumia riga fertilizerwo nja rikaigwo ugacoka riu ugekirwo already fertilized na process hiyo ndiri goro muno guku Kenya ni tondu ni kindu kuma 700 uguo tigoro kindu milioni 1 na wewe hau ati uthiaga uguo ugaciara twana hua na nduri haga ciringi ukagia ndatu na nduri haga ciringi 700 iragaine wega na kungihoteka ucoke riu agiko wewe mutumia na muthuri waku hau rucini rwa umuthi tufeca turia wihithiire thie hau nja umugurire matumbe maria ma ngukuire cia kuhikania umwire thank you so much my husband tuthie mwena uri ungi riu ri my sister we mwega ndi mwega horo waku ti muru twina Joyce wa Ngari kuma kuria Girigiri na retha mamu wao mamu wanyu moranirwo nake ri 1997 riu hindio waiganaga ate 1997 ndari munini 1997 riu ri ata miaka taigana huo no athiete thukuru ndaingirite o ni kuga wari below 5 years na kuria twariri gutiathiagwo na miaka wathiagwo na githimi riu koguo ndaingirite riu agutigeire u tutigeire mundu mari nake atutigite ku nikwa tutigite mundu maikaranagia nake muthuri mari we niwe waguciarite aca
Nĩ harĩ kana nĩ mahĩtanĩtie na mũthee rĩu makinyitana na ũyũ ũrĩa rĩu gũthiaga gũkanyitana mwena ũyũ agĩciria athiĩ ethe ũtũũro kũndũ kũngĩ ningĩ rĩu maikaranagia na mũthuri ũyũ rĩ ningĩ agĩcoka akĩũra agĩgũtiga mwarĩ igana twarĩ atano twarĩ ana tũgĩthiĩ kũu no nĩ acokire akĩheo kana kũu rĩu ka mũciĩ ũyũ rĩu rĩ koguo mwarĩ atano gaka aheirwo gatũũraga kũ ake na ikũrũ thaa ici kwao nĩ araikaria nĩ mũndũ mũgima no karerirwo nũ nĩ cũcũ koguo cũcũ wanyu nĩwe wanengerirwo ciana ciothe ithano na cũcũ wanyu nĩ ahũranĩte nacio etagwo atĩa Sarume Njeri eho Sarume Njeri ũgeithĩke we wĩ harĩa ũrĩ na twĩna gacũcũ gaku Joyce Wangarĩ tũretha mwarĩguo ũgwĩtwo Naomi Wangũi we wacokire ũkiumagara 1997 ũgĩtiga ciana ici ciana mũthuri wĩtagwo atĩa etagwo Rafaeli Mbũrũ Rafaeli Mbũrũ atũiraga kũ tũkĩigua nĩ etirwo okay aya kairĩtu gaka ka Rafaeli Mbũrũ nĩ gathire mathiko ti kairĩtu nĩ mũndũrũme nĩ ahotire gũthiĩ aca wona gũtirĩ mũndũ wathire tondũ tũtiokĩũĩ kwao tondũ mũtiakĩũĩ kwao ndũgakĩmake rĩu tũretha mamu wanyu wĩna mbica yake aca ndĩ na mbica ndũkamake marĩa ithuĩ tũtoĩ rĩ Ngai nĩ akoragwo akĩmenya na kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kuona Ngai nĩ ekaga atĩa tau niĩ nĩ njũĩ mũtumia nĩ egũcoka oneke na nĩ njũĩ nĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũngũĩra rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Joyce Wangarĩ arĩrie mamu wao thaa ici mũndũ gwĩtwo Naomi Wangũi agĩkorwo nĩwe wĩtagwo Naomi Wangũi watigire ciana ici kũrũ gwĩtwo atĩa Olnturoto Narok na agĩkũyũ marĩ gwĩtaga atĩa agĩkũyũ magwĩtaga atĩa Nduruto tondũ mũgĩkũyũ mũthoni no nginya acarie ũndũ agwĩta rĩtwa rĩu moimĩte na he kũndũ gwĩtagwo atĩa he kĩrĩtwa kĩho gwĩtagwo Ntulele nake mũndũ gũkũigaga ndũrĩrĩ moigaga atĩ twathiĩ ndũrĩrĩ rĩu no nĩ Ntulele mũndũ gwĩtwo Naomi Wangũi watigire ciana ici Nduruto na nĩwe tũretha kũrĩa mwena wa Narok niĩ no nyende ũmenye atĩrĩrĩ gũtirĩ rĩhia rĩtũhanagĩrwo na kũrĩa ũrĩ ciana ici ciaku nĩ igũbataraga na nĩ ikũmicaga na rĩu ndĩrenda twarĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Joyce Wangarĩ tarĩria mamu wanyu ũmwĩre atĩrĩrĩ niĩ niĩ Wangarĩ ũrĩa watigire ge kanini na tũtirĩ na mwere nĩ mwagimarire rĩu nĩ waciarire twana tũigana wĩna twĩrĩ no nĩ watuĩkire mũciari na nĩ njũĩ nĩ ũgereirio maũndũ maigana ona koguo ndũngĩtuĩra mũtumia mwenzako githĩ tiguo ta mwarĩrie Mami Naomi Wangũi Ndĩritũ nĩ niĩ mwana waku Joyce Wangarĩ njũkĩte gũkũ gwa Kameme ngĩgũcaria harĩa hothe ũrĩ thĩ wa Kenya ngĩkwĩra nĩ tũgũbataire mũno kuma rĩrĩa wathire nĩ ũtũraga ũcarĩtio nginya rĩu andũ magĩkua ngoro nĩ gũcaria mamu wanyu atũraga akũhoyagĩra harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ at least mũthenya ũmwe ona ngũkauma na bara Mami Naomi Wangũi harĩa hothe ũrĩ onokorwo nĩ mũrata waku ũrakũigua mũkinyĩrie riboti ĩno tu ndagũthaitha mami harĩa ũrĩ ũka tu ngoro citũ igĩe na thayũ ona arĩ mamu wanyu akĩhorerie ngoro tondũ atũraga akũhoeire at least ũgacoka mũthenya ũmwe alright mũndũ gwĩtwo Naomi Wangũi angĩkorwo nĩ ũratũigua ciana nĩ njũĩ rĩu wĩ mũtumia mũgima nĩ wagũciarwo rĩ ndingĩmenya okay mwana wake wa mbere nĩ warĩ we nĩwe mũkũrũ aca hena ĩrĩ mbere ũguo acio rĩu no gakĩndũ 95 wa mbere kĩndũ kana 96 kana 94 hau ũguo 90s aca ndĩroiga ciana mwana wake wa mbere nonga 80 something eita kĩndũ koguo ũyũ no mũtumia ũrĩ na mĩaka yake igana ona koguo nĩ tũrakwĩhoya mũndũ gwĩtwo Naomi Wangũi harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ rĩu ndetuwe nĩwe gũkinyĩre carĩrio Man Nyari thĩinĩ wa page yake ya Facebook he namba hau nyandĩkĩra angĩkorwo he mũndũ ũyũ ũhoro wa mũtumia ũyũ nĩ ngwenda kwandĩkĩrwo nĩguo tũmũnyitithanie na ciana ciake rĩu kĩndũ gwĩtwo Wangarĩ wĩyũmĩrĩrie ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra na tũtirehagia ona ndururu koguo we wĩyũmĩrĩrie ithuĩ nĩ tũkuona mamu wanyu na ndakũhoera kĩrathimo we hamwe na family yanyu yothe Ngai amũririkane
amuringire kiama Ngai ni aringaga kiama ta makaka agakunika maithori manarĩrwo kana giconoko kiana korwo ho niguo Ngai amuringire kiama kia magegania niguo amuhure maithori giconoko kiria mwana korwo na kio ri Ngai akieherie mwambirie kwendekana tau he andu aingĩ na tutenda kumenya kuria maumire mundu gwitwo mso kana kuria managerera no Ngai ni aringaga kiama kimwe tu gigatuma past yaku ira wanakorwo ya mathina ya maithori ta muiritu urarira haha Ngai agakunĩka ndeto ĩyo na kĩgirĩko kĩu kiama kimwe tu Ngai agakwambararia tau he muthuri nyonaga uyu utengeraga witagwo Kipchoge tha ici gutire mundu tarenda kwinyitithania nake ndaudironire he university kana JKUAT maramuhe honorary degree ndikane doctorate kundu kuingi riu mathina maria mundu ucio anagerera Ngai akaringa kiama kimwe tu gigakunĩka maithori macio na agatiika ndakuhoera mundu gwitwo Joyce Wangari we hamwe na family yanyu Ngai amuringire kiama kimwe tu na kiama nigiukanaga hamwe na ingotore Ngai amuhe ingotore mutike nginya andu aria manakorwo matekwenda gwitanio na inyue mende gwitanio na inyue thiini wa ritwa ria Jesu we hau urathikiriria Ngai akuringire kiama kimwe tu Ngai agatuma andu aria manamunyarara mende gwitanio na inyue tondu kuri Ngai matuine katiguo mundu gwitwo Wangari twari oguo ni tondu wa family ino maretha Naomi wa Ngoi mamu wanyu arotuika wa kuoneka thiini wa ritwa ria Jesu amen maithori macio urarira ni njui Ngai ni arituma matuike magikeno niguo gitoero nake mutumia uyu ime na ni ne njui ate next year ihinda tariri Ngai agakorwo aringite kiama no thii na mbere na ukumanagia na thaa ici uge nderathira kiama ndarathira family itu kiama twe hamwe alright hema ndiko moigaga ati let the poor say I am rich, let the weak say I am strong, and let the sick say ati koiga ati and let the negative kana ndekie kiugo kai gitoro wahanire atia gitoro athana interrupt mandiko moroiga atiriri let the poor say I am rich, let the weak say I am strong, and let the sick say I am healed. Ogo niguo mandiko macio moigaga rucini rwa mutheni ndirenda we wirathire maundu mega mwaka uyu ugithira na mandiko macio me thiini wa Joel 3 mwari wa 10 nigukorwo ngiguthomera no in the meantime nyambe gutume thiini wa Finels Properties Limited aria mena broti cia muigana wa 50 by 100 kuria kundu gugwitwo Gilgil na kundu guku riu mena broti maraheana na ofa thiini wa thiguku andu a ciringi 250 kenderio ciringi 200 akorwo ni ukuriha cash riu kuria iretwo igirigiri na ni kundu kwega kundu gwakitwo na mena uheani wa title deeds mweri 13 December thio ukoya title yaku na mukirianagira mburi ngwira guku broti cieku na wenda kenuthu kia eka na meka nginya 5 kwina cio tahura na beno 0709504504 0709504504 wanali na Finels Properties Limited. All right, thank you. Ni gibenya be gutume thiini wa kiodo kia besha thiini wa paybill number niyo 565630 565630 account name munyandikire demo wake amount wekira igana rimwe gicoka ndiroka guka kunengera andu mbia ciao thiini wa paybill number 565630 account name demo wake amount wekira igana rimwe tuthie mwena uria ungi wi mwega ndimwega uhoro waku mwega muno we witagwo Mase Wangari wa Mwangi Mase Wangari Mwangi kuma mwena uriku Kinangofu adetagwo Kahuruko ni twakorwo twina andu muno akinangofu riu ndrora ni mundu ni group ya kana kuma kuria Kinangop na andu akinangofu mugeithike muno na Ngai witu ro murathima na mwike wega na muthie na mbere na gutu supply waru na kavisi na kindu gigwitwo mathukuma na indo icio ciothe nginya karati twi hamwe riu ri ndirenda tu oguririkanie ongiingira thiini wa Finels Properties Limited acio kuria girigiri mena broti cia muigana wa 50 by 100 ndira waranirie na o thaici tondu mena offer ya broti ya 200
reke ngwire kundu guku mweri 16 December uririkane agikono wagurite Broti na Finals Properties kuria Girigiri niguo title ikaheanwo na murie mburi taraniria nao thiini wa namba eno 0709504504 0709504504 ono kuririkana riri 0709 namba icio ingi wikire 504 maita meri. Alright, hau ni hega. Mundu gwitwo Mheshimiwa Nũngari ni jetereire kariboti kau negera riu karamu kau niguo ngorwo ngika ka vairo kau niguo ngorwo ngika maundu meri matatu. Alright, thank you. Uria ni ndanyita uria wa kuria kibira. Thank you. Na niguo Ngai acoke riu tugiuka riu muico-ini niguo tuguka riu niguo tunyitithanie na wengi. Okay. Na tuthiete oro wega na ndirenda tu o gukuririkania ati thiini wa negera kathathika mundu gwitwo Mheshimiwa kana niwe wi mwena ucio. Alright, ndirenda gukuririkania agikorwo ni ukuingira thiini wa cheza sita urahura *675# riu ni ugukorwo wina option 1 ikorwo yandikitwo cheza sita cagura option 2 cheza na Man Nyari ucoke wikire namba ciaku cia munyaka 6 gatakati ka 1 nginya 6 cithomboca ni uria ukwenda coke wikire gatakati ka 20 nginya 1000 pini yaku memudirire hau uririkane ugithaka makiri ma maita matatu tamakane wenderoka kwambura 5000 Kenya shillings maundu maku magaikare me very na me sawa hau akiri hega. Alright, ndirerwo mitambo ni miega kuria kundu gwitwo Murang'a. Aya kuria Starehe Bush rikarati na urajira ni kwega tajira kana mitambo kuu ni miega kuria Doha Qatar we are loud and clear. Asanti sana. Reverend Joroge Gwandaro kuma kuria People's Church Kagio urajira ni kwega na mweri ni mwega. Kefa Kinyozi asanti sana. Riu agikorwo he mundu wi haha mundu gwitwo Nũngari he mugwiciria mundu wi kuria Kianda ucio ni kurehwo tagu Beth Joki agutumitwo niwe Beth agutumitwo ni newsroom ya kuria kundu gwitwo Kiambu correspondent aitu. Riu twina mundu gwitwo Mheshimiwa Nũngari ne haha na Mheshimiwa Nũngari ndakwirire atiriri mundu ni kwiyumia yumagia ati mundu ni gwika ekaga atia kwiyumia. Alright, ndirenda tugethie mwena uria ndige wenda gubanga tondu we ni ngwenda wiyumie ni nyenda gwaikara wina king'otore igira thiini wa paybill number niyo 565630 account name ukunyandikira ndemwa kei 565630 Nũngari akehera nyambirie kuheana ing'otore twina mundu gwitwo Mheshimiwa Nũngari na thiini wa muturire uria akoretwo akiruta wira wa giving back to the society horero uguo na kana kunyitirira muingi na niguo wira twanaruta twinake na kwa ihinda inene na riu ni ikinyete ihinda arenda ku launch kioneki giake na thiini wa foundation Man Nyari Foundation na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gukinyaniria undu uyu na ndakwirire Nũngari andu to nginya ati tondu ni waga kuingira bunge utiranie wira ni ukoretwo ugithie na mbere oro wega na tondu Ngai ni oheanaga ri kanya na miekeri riria Ngai akenda giti akunengere giti o kiria giothe okende no gukunengeraga akunengera kiria bangite koguo twina mundu gwitwo Nũngari na Nũngari ugeithia andu ucoke ni ngoretwo ngira andu uhoro wigie igongona riaku kuria Ruiru mweri 10 ya ku launch Man Nyari Foundation ndenda umanyite ogeni officially na njira nguhi. Thank you. Ndamugeithia haria hothe muri na muratwirorera na thank you muno ni tondu inyuĩ mutunyitagirira tukahota kuruta wira uyu turutaga na Ngai wa mwamurathime na no kwenda gwicokeria
team Kameme, management, directors, na ona colleagues arĩa othe tũkoragwo nao gũkũ nĩ ũndũ wa kũheo mweke ndungate andũ thĩinĩ wa platform ĩno ya Kameme. Na no ngũkĩenda gũcokeria ngatho andũ arĩa manũmagĩrĩra mĩtandao-inĩ nĩ ũndũ wa mawĩra mangĩ ndutaga ma rescue ma andũ arĩa me gaf na maũndũ maingĩ mũno mawĩra maingĩ tũrutaga kũu na inyuĩ. Ngai aromũrathima. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩharo kĩu kĩa Ruiru, tondũ nĩ ngwenda mũnyite mbaru thiĩ na mbere na gũtungata tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa yothe ngoretwo ũtungata-inĩ ũcio aheire, tondũ nĩ Ngai ũheaga mũndũ mawĩra macio. Korwo nĩ kwenda kwa mũndũ no wĩigue no ũremwo ta mũndũ, no nĩ tondũ nĩ Ngai nĩwe ũtũhotithagia, na nĩkĩo ndĩmũnyitĩte ũgeni tondũ ndĩrakenera Ngai amwanyu mananjĩra ũhoro wa foundation, no ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega na nĩ hĩndĩ rĩkinyĩte, na ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩharo kĩrĩa kĩa Ruiru Stadium mũthenya wa mweri 10 Sunday ĩrĩa ĩngĩ mũgoka twĩre Ngai nĩ wega na tũronje foundation ĩyo, nĩ tondũ toguo Nyari auga nĩ ndendete mũno kũruta wĩra, kũgacĩrithia wĩra ũyũ wa mbere ndiatigaga, tondũ ndiũ kana andũ Nyari nĩ mamenyaga nĩ tũbataraga ũteithio mũno na wa gĩthirikari wĩra-inĩ ũyũ tũrutaga, nĩ tũbataraga no wĩra mũritũ mũno, kwoguo ndiatigaga ũyũ, tondũ ona rĩrĩa ndarĩ MCA ndiatigire, na tondũ nĩ gwathire ũguo gwathire, niĩ wĩra wa Ngai ndingĩtiga, no mũhaka thiĩ na mbere na kũruta harĩa ngũhota, harĩa ngũhotithio nĩ Ngai, tondũ no tũkĩage mahinya maingĩ, no mũndũ arutaga harĩa ahotithio nĩ Ngai, na no ngũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa hau mwanginyũkithirie, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho, na rĩu no mũhaka tũthiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ mawĩra marĩa Ngai witũ atũhete. Kwoguo mũgoka ndamũnyita ũgeni na handũ-inĩ nginya ha Kameme, mũgoka inyuothe, kwenda gũcokeria ngatho arĩa marabangithia wĩra ũyũ, chairman witũ Sagana magĩteithania na Njeri Lucy Mbũgua, na magĩteithania na Njanjo wa kũrĩa Thome, na Maina Kei na Nyari na we Nyari, na arĩa othe mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra inyuothe, aini aitũ na andũ othe amemerekia, Ngai aromũrathima, arata followers inyuothe, Ngai aromũrathima, ona family yakwa arĩa mayũkirie ũndũ ũyũ ndĩrĩ o mwana makĩndera ngĩtungata, aciari akwa na family yakwa nĩ kũhe mweke ngorwo ngĩtungata. Nĩ ndamũnyita ũgeni, mũgoka twĩre Ngai witũ nĩ wega, na nĩ ngakena mũno ndamuona. Sponsors arĩa mũnisponsete, Ngai wa mwaro mũrathima na rathime biacara cianyu. Asante. Na kwĩna mohiki, kwĩna andũ aingĩ mũno tũracemania mũkanjĩra nĩ mũgoka, Ngai aromũrathima. We mũthuri wĩtagwo Ndirango na timu ya Mũthanga Makongeni Nyari, na andũ angĩ marũgamagia marori harĩa marũrũ ikũrũkĩte harĩa gwĩthi kanitha wa Recho wa kuria gwetagwo atĩa kĩrĩa Njatha-inĩ he betũrũ ĩ hau harũgamagio marori. Andũ acio ngĩhĩtũka ũguo marangeithire na maranjĩra andũ a matatũ na Sigi Zuri inyuothe Mariba kũrĩa guothe mũrĩ andũ a matatũ na nduthi na jeci ya harĩa Mirema na arĩa othe tũcemanagia nao, Ngai aromũrathima, ona arĩa tũtungataga nao Kingdom Pillars na Bishop wakwa Bishop Mwando na kanitha na ũtongoria wake wothe, Ngai aromũrathima na mwĩ karibu mũno. Na nĩ ndarĩ kũrĩa Thigiũndia kanitha wa PCA na tũirĩtu twaragĩria tũirĩtu kũrĩa athuri mabangire kũroraga ciana cia tũirĩtu na cia tũhĩ, na metaga the blessed five, Ngai aromũrathima, na tũirĩtu tũu tuothe twanjĩrie ngũgeithie. Na ũmũthĩ kwĩna ũhiki wa mwanake wĩtagwo mũthuri wĩtagwo Kangirĩthi wa harĩa Banana, kũrĩa twagĩthi na matatũ wĩ kũrĩa Kathoreki ya Banana. Wawĩrũ wa Signature na nĩ ũmwe wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga ũhoro ũyũ, ena ũthoni kũrĩa gwĩtagwo Gatũndũ na nĩ wa Kĩmende, na Juma ndarĩ Kĩmende na ngĩthi Kĩjabi kwa Virginia gwĩ kamwana kaumĩraga kuma stage ĩno mathiaga, na nĩ ndaheirwo ngeithi ciaku, na ndarĩ Kĩmende
kwa muthuri wetagwo Kamau hari oguo Kimende na ngirwo ngugeithie na kinuthia wa gathugu arutaga wabici ya Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba uri omwe Gathoni wa Mucomba ni mwanyitiriire kioneki giakwa na kano agakorwo agiuka na atongoria riothe twitite eno hiki PCA Komuthai ndahota ni nguthie ndingiriganirwo ni event organizer Charity Warwino na ni marateithania na Yesu wa Wiri Ngai amarathime muno. Asante sana, karibuni muthenya ucio wa Sunday. Thank you. All right. Ndenda tuthie mwena uria ungi he mwale wa ithe witu we mwega Ndi mwega. Yes, riu hamari twaunjirie witagwo Masi Wangari Mwangi. Yeah. Okay. Kuma mwena uriku? Kinangofu handu hetagwo Kahuruko. Kahuruko. Yeah. Kinangofu. Yeah. Ati wajira gwetha u? My mom. Your mom? Yeah. Your mom witwo? My mom ahiko uguo ri eitaga Esther Wambui. No oko uguo riu riria ahikire ni okire agicenjia ritwa akiita Faith Wambui. Faith Wambui. Yeah. All right, koguo no Wambui. No Wambui. All right. Mundu gwitwo ndenda gukuririkania ati thiini wa Final Properties Limited mena brought ya muigana wa 50 by 100 iria cikuria girigiri na muthenya wa 16th of December ni ugakorwo na uheani wa title deed koguo aikorwo ni ugurite brought na Final Properties Limited ukagira title yaku mukirianagira mburi na oho kwina brought irendio ku mwena ucio cia ciringi 200,000 riu ino ni offer 200,000 Kenya shillings na ugenda kugura gicunji kinene kia nuthu eka ginya eka ithano tamaka wewe munyiti ogeni igira thiini wa namba cio 0709504504 0709504504 kawe hauti hega mundu gwitwo gitowero. Alright, na ndenda kwamba gutuma thiini ningi wa kiondo kia besha wigire thiini wa paybill number ehuthu muno thiini wa paybill number neo 565630 account name demo wa K 565630 account name ukunyandikira demo wa K wekire ciringi cia kuigana gicokereria tukirikari na mundu gwitwo Wangari tamakawe niwe gukorwo giuka kunengera ingoto kunengera na ingoto rekuriwe igira thiini wa paybill number niyo 565630 account name ukunyandikira demo wa K amount wekira igana rimwe paybill number 565630 account name demo wa K amount wekira igana rimwe udodo weo dithembe no ndenda wikare wina mbia ina ni umuthi. All right, reure Wangari. Yes. Mami wanyu wajira ahiketa Esther Wambui. Yeah. Agicoka riu ningi ahiko kwa niguo etire ari oku bado akiita Faith Wambui. Faith Wambui. Yeah. Riu mami wanyu ri oimite ku? Riu mamu witu ri ni egukigwa renda kigwite kwa mbari ciao ni kwari Mawingu. Mawingu. Nena ruku Mawingu ri ni kwa sister ya shushu ruri ngita shushu. Riu ya ngimwita atia? Lure, my mom ni aunt. Kugo tata wanyu ni wa Mawingu. Kwa mamu wao. Kwa mamu wao. Lu kuria lu mamu wao umete Rogonoti. Rogonoti. Yeah. Mamu wao riu shushu wanyu etagwo atia? Shushu itu etagwo Diana Njeri. Diana Njeri. Auntie wajire etagwo atia ucio wa Mawingu? Lu toyo ritwa rimwe nyina Giceha tutiwe ritwa ringi. Nyina Giceha. Wa Giceha. Aya, nyina wa Giceha kuma kuria Mawingu niwe aunt. Lu ninge mwita shushu tondu ni sister ya tata wao. Tata wao. No shushu wanyu ri oim etagwo Diana Njeri. Diana Njeri. Kuma kuria Rogonoti. Twajira gwitagwo kuria ru maito itumite Rogonoti. Rogonoti. Riu ri we watigirwo kwa twambiria hau? Ndatigirwo gwa shushu uri uciarite baba wanyu? Yeah. Riu mwatigirwo na baba wanyu? Twatigirwo riu na my dad na shushu. No riu shushu no giturerete mina guka. Yeah. Baba wanyu nake ku? Akoragwo mwena wa Busia.
Mwena wa Busia. Yeah. Okay. Nĩ okaga? Aca. Toru ni hakwa ndirega kumuona ndina time iterega kumuona. Yeah. Nĩ mwaranagĩria na thimũ? Ti mũno tondu ria mũico kwaranĩria nake nĩ gatene. Yeah. Okay. Ta gatene ta last year? Nĩ ta mwaka hĩndĩ ndamwĩraga twĩna kaicũ ka mũciĩ hĩndĩ ndagereti kũmwetha. Yeah, nigetha rĩu ngĩkũmũ explain ũrĩa tũkĩhana ũguo. Yeah. Okay. No mũtiakĩaranĩirie? Tũtiagĩkorirwo twaranĩria. Na kaĩ ũkĩmũnyitĩire mwaki? Ĩhĩ. Rĩu rĩ hatikĩrĩ thĩna. Rĩu anjĩra akoragwo Bungoma? Busia. Nĩ ahikanirie? We nĩ ahikangĩtie atumia. Okay. Yeah. Rĩu ena mũtumia? Yeah. Na koguo wena tu step brother? Nĩ brother kana tu step sister? Two brothers na two sisters bado. Akĩikia Mũgĩkũyũ kana Mũbaruya? Mũuganda. Yeah. Koguo we rĩu ona no ũthiĩ Uganda gũcera. Nona no hega. No we rĩ wangari ndona nĩ wĩna kamwaki ũnyi kaba kwaria ma. Wĩna kamwaki ũnyithĩte na thĩinĩ kamzai ũyũ kaba kwaria ma. Nĩtiguo? Tondũ ta haha twageririe kũhũra thimũ akaĩ ũmwerethere agakĩ ndarespondire wega. Nĩguo? Rĩu hau nĩ ngiuga tau hakwa nĩ ngiuga. Yes, nĩ my dad na nĩngĩ mwendete. No hau nĩ akũgũithirie? Yeah. Rĩu rĩ karĩ kaiciũ gake gabataraga mbia kana? Yeah, concerning my sisters. Tondũ mamu koguo nĩ mwarĩ wĩna siblings angĩ? Twin sisters. O maciarĩtwo nĩ mũthuri ũyũ? Arĩa matigirwo na thikũ 30. Mamu wanyu akiumĩria? No rĩu maigana atĩa? Thaa ici nĩ hĩndĩ mararĩkirie form 1. Form 1. Rĩu amwĩraga atĩa? Rĩu rĩ ciana ici nĩ ikuo thĩna wa maitho. Rĩu ithuĩ tũreretwo nĩ cũcũ but cũcũ nĩ gĩkinyire handũ akĩrwara. Aikĩaga ũhoti rĩu ndakiuma nyũmba. Rĩu nona nginake nĩ gwetherwo na nĩ arwarire magũrũ ndakiuma nyũmba. Yeah. Rĩu no ũthomithagia ciana icio? Tũgeretie kũmathomithia na cũcũ. Tondũ ngereretwo nĩ guka na nĩ guka nĩ ũgĩthomithĩtie kuma ona tharĩ all the way to form 4 mena cũcũ. Rĩu harĩa cũcũ guka agĩpasire tondũ apasire ngĩka my KCSE that is 2020-2021. Rĩu nĩho twakĩoire chance ya gũkĩmathomithia tondũ tũtingĩkĩmarekereria. Naguo? Yeah. Rĩu tũgĩkorwo na ihinda iritũ tondũ ciana ici nĩ ciagĩire thĩna tondũ mwana ciana ici ciatigirwo 30 days. Na ciatigirwo cia 30 days arĩa makĩmarerire tondũ rĩu thĩ nĩ gũtigwo twagĩtigirwo twagĩkorire kũ. Thĩna maitho nĩkĩ? Nĩ marona? Nĩ monaga no rĩu rĩ mwana ũcio yani ti stable ũguo tondũ nĩ ũkuona mwana ũcio na gĩkondo okorwo nĩ ũndũ areka ndagĩko wĩ clear. Okorwo nĩ tango icio kũhũra itingĩthera ituĩke clear. Okorwo nĩ ũkuona nĩ ta kĩndũ arathambĩtie kũrũ clear. Tondũ nĩ twin sisters. No rĩu matwarwo thibitarĩ kwerekanire rĩu nĩ ndawa rĩu Piriton nĩcio makĩnyuire mũno nĩcio ciamareheire thĩna marĩa nini. Piriton? Yeah. Nĩkĩ? Makome? Rĩu nĩ ndiũĩ tondũ nĩcio ciamareheire thĩna. Rĩu hau nĩ ndiũĩ tondũ rĩu nĩ ũrĩa ithuĩ twakĩiguire hau ndingĩmenya. Rĩu thĩna waumĩire hau. Rĩu thĩna wa maitho wakiumĩire o hau. Kamso? Yeah. Rĩu koguo thĩna waimĩire rĩu kũnyua Piriton nyingĩ? Yeah. Cũcũ wanyu nĩ akwĩra nũ wamaheire Piriton? Aca. Yeah. Okay. Rĩu koguo ciana icio ikũrĩte na mathĩna? Rĩu ikũrĩte na mathĩna kuma marĩa nini nona. Koguo ciatigirwo cia thikũ 30. Yeah. Na mamu wanyu nĩkĩ gĩatũmire aumĩrie? Rĩu niĩ ndimenyaga tondũ ona mũciĩ gũtikĩrĩ ũkĩũĩ kĩrĩa gĩatũmire athiĩ. Tondũ rĩu niĩ rĩrĩa ndarĩkire cukuru nĩguo ndendire kũmenya about my mom. Na ngĩambia gũkinyĩra ũhoro wa mamu witũ. Yeah.
Ugikirwo akiumire na thiko ciana twa thiko 30 matigirwo na thiko 30 na ni mwaka uriku ruho ndingimenya ni mwaka uriku aiko nie ndigire na mwaka umwe ri that is 1999 1999 yeah koguo no kihinda-inĩ kĩu kia 1999 yeah na rĩu thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ kĩndũ kĩa mbere ndaigua nĩ ũnyitĩire baba wanyu mwaki na nĩ wega ku accept ũguo nĩguo ũcoke rĩu wambĩrĩrie process ya healing nĩ tiguo tondũ no nyende rĩ Ngai angĩgũteithia rĩ ũmuohere ũru ũcio wĩ thĩinĩ tondũ ũngĩrakarĩra mũndũ rĩ nĩ ta kũnyua poison yũrage mũndũ ũngĩ we nĩwe yũragaga twĩ hamwe kĩndũ kĩa mbere mamu wanyu nĩ ũkoragwo mũnyitĩire mwaki aca niĩ nĩ njugaga ona ngĩcoka aiko nĩ kũmũhĩri twamwĩhĩrie tondũ tũtikĩũĩ no twakĩrĩ anini ithuĩ nĩ tũmũrekeire ya na rĩu tũ twin sister nĩ tũmũririkanaga tũtingĩmũririkana tondũ ona nĩ tũiguaga nĩ kũrĩ mamu wanyu nĩ ũngĩenda kũmwĩra atĩa mamu wanyu nĩ ngĩenda kũmwĩra harĩa hothe arĩ okorwo nĩ aranyona kana family yake okorwo nĩ ĩranyona kana nĩ ĩranjigua koguo ndũĩ andũ ao niĩ ndiũĩ andũ ao mamu wanyu okay thaa ici tũraria mamu wanyu etagwo Diana ũcio nĩ cũcũ etagwo mamu wanyu etagwo Esther Wambui Esther Wambui watigire twana tũtatũ kamwe karĩ na mwaka ũmwe na tũtwin twĩrĩ tũirĩtu kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kinangofu tiguo na rĩu rĩ twana nĩ twanenehire we nĩwe tũretha nĩ kũrĩ tata wanyu wetagwo nyina wa gĩceha wa kũrĩa Mawingu na no atuonie kũrĩa family yao ĩkoragwo ĩthe tiguo kũu nĩ thiĩte na korwo matirĩ kuo nĩ menjirie mũgũnda na magĩthiĩ Mũrang'a acio rĩu nĩo tũretha family ya mũtumia wetagwo nyina wa gĩceha makoragwo kũrĩa Mawingu nĩ wewe warĩ tata wa mũirĩtu wetagwo Esther Wambui haya na kwao kwarĩ Rongonoti cũcũ wa ciana ici kana mamu wa Wambui etagwo Diana Njeri nĩ inyuĩ tũretha tamarĩrie Diana Njeri na family yake na mamu wanyu tamarĩrie haya cũcũ itũ rĩ nĩ ndaiguaga endagia kĩrabu ya kũu Rongonoti kwambĩra nĩ endagia kĩrabu cũcũ wanyu cũcũ itũ Diana Njeri rĩu nĩ gĩkĩmera kũrĩa guothe marĩ na harĩa okorwo nĩ maranyona ningĩ kĩhoya mamu itũ acoke na mũciĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ ona tũmamenye ona tũtingĩhoya matũteithie ta kũmamenya tondũ kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ na tũkĩnine maithori marĩa twĩ namo tondũ no twende mũno aciari itũ othe macokete ndũkĩarĩrie mamu wanyu Esther Wambui mama harĩa ũngĩkorwo rĩ tũngĩkorwo nĩ twakwĩhĩirie kana my dad agĩkwĩhĩria ona family itũ nĩ tũngĩhoya tuethe kanya ngoro-inĩ yaku tu ũmuohere na ithuĩ nĩ twakuohera na no twende mũno ũcoke na mũciĩ na kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ all right thank you msof twina family ndĩrenda kwaria na family ya mũtumia wĩtagwo nyina wa gĩceha mwakoragwo kũrĩa Mawingu nĩ mwacokire mũkĩendia mũgũnda Mawingu mũgĩthiĩ Mũrang'a we nyina wa gĩceha we wĩ tata wa mũtumia ũretwo Esther Wambui na we nyina wa gĩceha mwarĩ nyina ũmwe na Diana Njeri kana tiguo warĩ nyina ũmwe na Diana Njeri nĩwe cũcũ wa mũirĩtu ũyũ Diana Njeri kwanyu kwarĩ Rongonoti no kũratuĩka nĩ warutaga wĩra wa wĩita kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kwambĩra kĩrabu-inĩ kĩmwe rĩu ciana ici rĩ ona mũirĩtu nĩ yari ona nĩ mũirĩtu mũgima aroiga we ndarenda mũno ona ndarenda gũteithio arenda kũmũmenya na nĩguo mamenye na mamu wao rĩ ũyũ gwĩtwo Esther Wambui athire kũ nĩguo hey all right aya ndagĩka ĩmwe ndĩrenda nyambe ngũtũme kũrĩa kwa cheza sita ũrahũra *675 hash ũkorwo rĩu ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbia *675 hash
*675 hash. Ucoke riu wikire riu ucagure option 1 cheza sita. Ucoke riu ucagure option 2 cheza na Man Nyari. Hare hangi ni ugucoka wikire namba ciaku cia munyaka 6 thombocania we uri ukwenda. Ucoke wikire mbeca ciaku gatagati ga 20 nginya 1000 wikire pin yaku. Wathaka makiria ma maita matatu umenya ni ndirakunengera ciringi 1000 nenge ciringi 5,000 uguo niguo guguthie. Aya na mundu radumira rugano rwa mundu gwitwo Moses Degwa Ngugi. Kamwana gaka ni ga 27 years, last seen 1st December 2021 kuria Gorio Karogoro Kimunyu, na kuratwika mwana kio nita kunyitwo anyitirwo migwate igukorwo ngikira mbica thiini wa Facebook. Ndirerwo thaici mundu gwitwo Mso ati he mutumia ungi Mso ati he mutumia ungi ningi wario ni hitinya safa, na ati ndiguku nyasafa mere matutaithie tondu no tuthamire guku ni mareirwo ni hiti. He mundu andumira message oro riu na ti umwe na tiere uhoro wigie hiti iria irari andu kuria nyasafa niguo kwandwo kurorwo muno riu ucio ni mutumia ungi wareyo ni hiti. Ni turathikire mwana ungi last Saturday wareirwo ni hiti. Riu maundu mothe ni mekundu marugame riu hiti icio cia beci thano nacio. This is wrong. Ni kwagereirwo ni undu uyu andu anya safa marorwo tondu hiti ni ikumanina. All right. Riu ndenda we wiki oguo tukirikania na mwari wa ithe witu ri ndenda kuneana ing'otore no thaici niguo ndenda kwamba guciheana ing'otore thiini wa PB number niyo 565630. Ndenda kwamba kuhurira mundu umwe thimu niguo ngorwo he message jetereire niguo tukorwo tukiraniria na muiritu uyu ugwitwo ni Wangari. All right. Aya ndenda kwaria na mundu ugwitwo Esther wa Maitha Mugai. Mundu gwitwo Esther wa Maitha. Esther wa Maitha we ni wenderetha tondu wata gukoro tugi. We mwega Esther? Uhoro waku? Timuru. Mundu muraria nake ri etagwo ndagitari wa Njanjo Dr. Man Nyari. Wow. Na ni njui ni gukoretwo githikiriria Njanjo. Na he handu gwikirite mbeca. Mama. Ugwikirite maita ta maigana? Kai ni kiroko gikirite maita matatu. Maita matatu? Inyambe ni ugwikira ringi kana? Ndingikua ngoro. Aya riu ni ndakuhurira thimu gukwira uthii na mbere na kugeria. No riri ngwire kaundu kangi kega ni ukuhoete rucini ni ukwirite Ngai atia? Ngwirite Ngai toni ajukiria wega ri adidie wega na andathime maundu mothe ngukorwo ngika. Uhoro wigie mbeca ni ukumwirite undu? Aca ndukumwirite uhoro wigie mbeca na ni uguthakite? Aya riu ri no uguikirie na wetikia ati ni ukuheo ing'otore. Aya hindi ciothe njikagia ngiugaga koguo na njira nguhire uri umo ihoya. No ihoya. Aya riu ri niki ureka thaici? Thaici ati rundu ndireka. Ndenda kuruga cai. Wenda kuruga cai? Riu ndenda gwika uguo we thimu yaku ri tukiaria nawe ni gukorwo gikirwo 200,000. No gweci yorona tare itheru Ngai. 200,000. Ucoke ningi wikirirwo o 200,000 ciuke ciringi 400,000 tondu ni uramenya no muraria nake? Ndiramenya. Aya riu icio mbeca riu ciguka thimu-ini yaku na ni njui ni ciambiriria guka. We urenda gwika atia na mbia?
Guys. Nie. Direnda nie nĩ kũrĩma nĩmaga. Rĩu wendaga atĩa na mbia? Ngendagia mboga. Rĩu ndendaga nyendagia mboga. Mbeca icio gwĩka atĩa nacio? Kuongerera wĩra. Wĩra ũnenehe. All right. Yeah. Rĩu rĩ. Nĩ ũkũhota kũruga cai rĩu kana gũgũthiĩ atĩa? Nyona ndiũĩ kana nĩ ũkũhĩa. Ndiũĩ kana nĩ ngweterera ũhĩe. Rĩu rĩ. Ngai. Mbeca icio rĩ. Irathime mũtũrĩre waku. Na nĩ njũĩ ndũkũ expectaga wĩkire oro ũguo o ta ũrĩa wĩkĩraga rĩrĩa rĩngĩ. Ngai manyarĩ manawe ma ũrathimwo ma. Nya wĩra ũrĩa ma ũrutaga. Ũrathimwo biũ ma. Aya rĩu waikara na mbia icio. Niĩ ndĩrenda next year ũgakorwo wĩ mĩke millionaire. Ndagũthaitha. Good. Nĩ wagĩire mũndũ? Nĩ ũkũmwĩra? Ĩni. Mwĩ nake hau? Aca nĩ athiĩte. Nĩ athiĩte. Nĩ ũkũmũigithia kĩndũ? No nginya. Takĩ ũguo? Tũtigũkĩaria nake. Aya, sawa. Ma no mwĩre boy child ndũkamehithe sawa? Ndingĩtĩkĩra kũmũhitha. Aya. Thank you. Ũcio enacio kĩndũ gĩgwĩtwo rĩu ing'otore ciake na ngwĩciria ona ndekũmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ ngwĩciria nĩ hĩndĩ okĩra wena ndĩrenda we wĩbange oro rĩu thĩinĩ wa paybill number 565630 account name demo kei amount kĩraigana rĩmwe rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo mũheshimiwa no ngari nĩ ndona message nyingĩ mũno cioka na andũ magĩconfirm atĩ nĩ magoka igongona na nĩ njũĩ maũndũ mega nĩ magoka na Kĩtoero nĩ akaina rwĩmbo rwake mweri wa 2 rũrĩa rwerwo atĩ inyuĩ mũrĩ airĩtu inyuĩ mũrĩ affair nĩ mũgacaya nĩguo rwĩmbo rũu rwake rũretwo na no ngwĩciria Kĩtoero nĩ ũkarũhutia hanini na oguo tu ĩni we ndũkwanja ndũka we kwanja ũgakorwo mbere no we MC ũrĩa ũgakorwo kũu mbere mũnyitanĩre rĩu na kĩhenjo na mũndũ gwĩtwo mũfair Paul ndetiguo nani rĩu niĩ ngakĩrehe rĩu mũgeni wa gĩtĩo rĩu ndetiguo of course yes rĩu thank you so much mũheshimiwa rĩu ndaida wĩikare wĩ mũndũ wĩna hinya ũkĩmenyaga atĩ igongona gĩgakorwo gĩchonjo mũno tiga kũgĩa na wasiwasi ndũngĩconithio ini maita merĩ alright kairĩtu gaka no ngarire kena ruo rũingĩ mũno na ndeyũmĩrĩria mũno ndamba kũhũra itangatho nĩguo ndikarĩre matigĩirwo twana twa thikũ 30 rĩu tũ twin sisters tũhatha na twana tũu nĩ tũrarĩkirie rĩu twĩ form 1 nĩtiguo tũrarĩkirie form 1 tũrathiĩ form 2 rĩu tũthomagĩra thukuru ĩrĩkũ mathomagĩra day school Kĩambarĩki tũirĩtu tũu agĩkorwo nĩ tũranjigua tũmenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na tũirĩtu tũu nĩ njũĩ nĩ tũgatuĩka andũ meigweta thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ magakorwo marĩ andũ maratĩĩka tondũ Ngai nĩ akamaringĩra kĩama kĩa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtiguo we nawe nĩ wahikire aca nĩ wagĩire kana sawa sawa rĩu we kwenda wa mbere wĩbange ũgĩcaria mũndũ rĩu ndũkaharakishe tondũ thoko nĩ thũku biũ soko imechafuka rĩu mũndũ nake Gĩtoero nake ndahikanĩtie no rĩu we nake arenda Uganda anjĩria arenda mo Uganda rĩu koguo na ndingĩkwĩra atĩ mwambe mwana na Gĩtoero thaa ici tondũ tũkwenda twambe tũmũthũri mange aiga atĩa rĩu gwitũ tũkuona njega nĩ athũkire rĩu koguo thĩaga tũtingĩkwĩrĩra thaa ici alright rĩu rĩ ndenda ũmenye atĩ cũcũ wanyu nĩ tũkwa mwana mamu wanyu nĩ tũkũmuona anko ciaku nĩ tũgũciona na Ngai nĩ agũteithia no mũmbunge wanyu nĩ ũrĩkũ Wambũgũ nĩwe mũmbunge nĩwe MP na Kwenya mheshimiwa Kwenya agĩkorwo nĩ ũranjigua ino nyende ũnyitĩrĩre twana tũtũ please tũigĩtwo haha no ngari no tondũ wa andũ taya tũngĩaga kwaria rĩ ndũkona ti wega MP Kwenya no nyende agĩkorwo nĩ aratũigua he twana twĩrĩ very desperate yona wimenire kwa reke nyambe ndĩkanie na Kwenya wako ũrĩa gwĩtagwo atĩa sense kĩrĩa tagwo atĩa constituency ĩyo Nyandarua nĩ Nyandarua ĩtagwo atĩa gũtirĩ nĩ
Gofu. Kina Gofu. Please, kwenya, please. Haya, twina maito wa county etagwo atia? Faith. Mheshimiwa Faith, twina twana twe hau munjigue twana tutu nyitiriro. MC wanyu etagwo atia? Wambugu. Nyitirira twana tutu. Please. Na MC niwe umenyeka na nemagiru ni makaheagwo toindo to nio makoragwo muno. Haya, senator wanyu no ni Methu? Kaba Methu. Haya, Methu, mheshimiwa uyu niwe kwaja gutengerania nake tondu he's reachable. Mundu gwitwo Samido tondu Methu mheshimiwa Methu ni murata waku ri. Twana tutu ni tuheo indo twambe tuthomei. Mundu kuona Samido tondu ni njui ndakiri arokire ni tondu akiraire na ngita kihura ngita. Please jariria mundu gwitwo Samido. Na Samido ni ara launch the foundation yake hiyo. Samido no nyende o test foundation yaku na twana tutu na ni njui muheane. All the best. Twana tutu. Governor badilisha ri no nyende ohe kairetu gaka wira. Kairetu githe ungeheo wira githe to tu kore uru muno. No dute. No he kaundu kamwe ndakwira tondu ni githe twana ni ngumenyaga ni ukunyitira baba wanyu mwaki. Ndenda umuohere tha ici ngoro-ini yaku. Etagwo atia? John Mwangi Mureithi. Ndenda wiki oguo i. Tondu ni njuru no ambirie kuhona i. Mugeithie hau. No hota kumugeithia. Ni uraigua ta wa murekia? Ni. Niguo Ngai nake akurathime. No na space yo umuigite. Hau uigite tondu citagwo takataka. Weheria ri Ngai agwikira kirathimo. My dad mwena wa Busia, John Mwangi Mureithi. Nini ndakurekera onokorwo ndirakire na ruo runene no ndigire ndire kuonia family yakwa. Ni ndakurekera ona ino nyende undekere ko ni ngwihiirie na ni ngwendete na tugutura tukwendete tondu nwe waturehire thino na kuroga muciari ona kana ikionje kana na gitumu mucio ni muciari waku na we no gatuha irathimo ru ni ndakurekera no coke na mucio na thino twende gukuona na kurathime na all right ni njui ni wambiriria process ndatigani ukuona irathimo ria ciko ngwambiria ndatiga wone message ria cikwambiria guka haha ni tondu wa gwitikira riu kurekia riu kiundu kiu githe tiguo angeko ni uratoigua thank you ni ukuma na kairitu gaka na wiyumiririo riu uikaraga ku tikaraga kahuruko wa shushu wanyu na wiyumiririo ro uguo na itheru ri andu aya ri kamuiria wambite gwibanga ri iria gitoero ri wambi urige kando wire Ngai agakuhe mundu wina mutwe mwega thank you we ndakuona aya mundu gwetwo mheshimiwa tarehe kiama kiu na nituthiete oro wega ni tukuririkana ati guku ni kwari na mutumia wiho wiho worite na ndamuri andu acio mona atari aguruki riu acio ni makoragwo mena andu ao marametha na atumia meho itekwenda kuriganirwo nio akuria kundu gugwitwo ndiarikani thoko eriku thoko ya umoja magaithike muno na Ngai amurathime ni tondu wa mutumia wiho mwanyitiriire. All right, noho ndenda riu niguo gitoerwa gikene negwika maundu meri maiganona ndenda gugutuma gwacheza sita uhure *675# ndenda tu uhure tu *675#. Wahura ni ukuheo riu kindu gigwitwo option 1 cheza sita, option 2 ukwirwo cheza na Man Nyari, cagura hau ucoke riu wikire namba ciaku cia munyaka 6 hari ha amount no wikire gatagati ya 20 bob ginya 1000 coke wikire pin yaku wathaka makeria ma maita mathatu ni ndirakwambura ciringi 5,000 ta token athwakwa mambe mabango ro hau na Ngai ni egumeka wega no tuthie kuria thiini wa Finals Properties Limited ala mena brought 50 by 100 kuria kundu gugwitwo girigiri na ndagathe kimanyithia ati we wagurite mugunda na Finals Properties mweri 16 December mukaheo title deeds kuria girigiri na gum uririkane ati riu agikorwo we ni warihite mugunda waku title ni uraheo udungi uririkane hekindu mugunda kwina wa ciringi 200 offer ya thiguku koguo no wananirie na Finals Properties Limited hura na beno 0709 504 504 504 yagenia kwa maingira ha horo riu tareke ndore
All right. Acio ndinanyita ũrĩa arenda kuga. Haya. Ũcio aranjũria Nyacafa nĩkũ? No gũkũ mwena wa Kiambu. Yari wa Gathuri nĩ ndakuona. Njetereire ndore kana nĩnguona message ya mũndũ gwĩtwo either Samido kana Kafametho. Na Samido nĩ mwanake wĩ ngoro njega mũno. He mũndũ ndĩronire amũhũrĩte atĩ ndarĩ kĩheo. Ndiganĩonire kanyamũ kau. Atĩ ndarĩ kĩheo. Nĩ ndaigua maitũ horera ũguo nĩ gũga gũkwarĩria. Samido rĩu ũngĩnjarĩria hena tũirĩtu twe haingĩra tũteithanie nawe. All right, thank you. Ndĩrenda we gũbanga na mbeca ciaku ingĩra thĩinĩ wa paybill number. Niĩ ndĩrenda we ũinũke wĩna mbia 565630 565630 account name Ndemwa K. Ngĩcoka ndĩroka ningĩ kũheana andũ angĩ ningĩ maigana ona mbeca cia ciringi 400 5656 30. All right, 565630 account name Ndemwa K, amount wekira igana rimwe. All right. He na rĩu agĩkorwo no ngari rĩu o smart ũkĩte ũguo thaa ici Sunday. All right. Aya, rĩu rĩ tũkĩrĩ na mũtungatĩri ũkĩrĩ mwega. Mwathani agocwo. Cũcũ wĩ mwega? Ũhoro waku? Niĩ ta maka ũkĩrĩ sawa mũno. Nĩ ũkũngeithia na guoko? Ũhoro waku? Rĩu rĩ gũkũ akĩrĩ gwa Kameme. Nĩ ũrandirikana? Ndũgetuithanie mũno neno ndĩkagwe. Na ta maka wĩ smart mũno. Nĩ Ngai. Wĩ smart mũno. Ndĩrenda we ũratwĩrorera nĩguo ndũrĩa ngwĩraga ngakwĩra there is hope. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthinĩkania uge atĩ ũcio aca. Gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩcenjia. Na twĩna mũtungatĩri ũkorwo kanitha ũrĩkũ? Wĩtagwo Holy Word Israel Church. Harĩa raini saba wasafiri. Hau nĩho tũhunjagĩria Ngai. Nĩ mwangeithĩirie Wacirũ? Nĩ ndakũgeithĩirie Wacirũ. Ona Jimmy. Othe. Jimmy ona wagithĩ tũkwendia ndagia hau. Rĩu Jimmy akoragwo kũrĩa Gĩkomba. Aikane yani aikĩtie kazini yako. Jimmy etagwo Jimmy ũ? Etagwo Jimmy Gĩcini. Hi no ngari nĩ ndĩgũtwara kũ. Gĩcini nĩwe warĩ wa mbere kũnikaribisha gĩbĩra. Agĩtũkarangĩra gakuota. Agĩtũkarangithĩria gakuota. No karĩ kanu tũtũgĩria na ngima. Ndendagĩria no na hau reri-inĩ umĩte rũgongo. Ndendagĩria hau. Coka tũkĩingatwo nĩ cibũ ngĩtwarwo harĩa kĩanda. No nĩ ndamwendeirie guo ngĩmwĩra cibũ agĩkorwo nĩ ũkwenda gũkũ gwaku kũgĩe na thayũ. No na ndĩ mũndũ wĩna hinya. Akorwo ndũkwenda nyenderie haha na niĩ ũtukũ no ngũhũra andũ ngeta. Akĩndora etagwo Mwangi. Etagwo warĩ mũtungu. Akĩndora akĩnjĩra nĩ anjĩtĩkĩria nyendagĩrie hau. Ũguo niĩ ndĩũka kĩbĩra gũcokeria Ngai ngatho na kũmĩria andũ acio ndĩmere atĩ Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩruta handũ na meyũmĩrĩrie oro kũu. Rĩu rĩ nĩ ũkĩrutĩte wĩra mwega na Gĩcini nĩ ũkũhe namba yake nĩ ndĩthiĩ kũmuona. Nĩwe ũmabundithirie kwendia magoti. Na githĩ ndũkwĩra no ndĩgĩkĩraga tũgoti twega. Ndingĩremwo nĩ gũcagũra. Rĩu rĩ cũcũ ũkĩrĩ mwega we wĩtagwo atĩa? Njĩra rĩu wĩtagwo atĩa? Gĩtagwo Muthoni. Muthoni. Rĩu rĩngĩ gĩtagwo Recho Muthoni wa Mwangi. Rĩu rĩ gũkũ nĩ ũrĩ woka? Akĩrĩ akuwa mũciĩ. Thank you so much. Ũyũ no wĩ haha? Ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa. Mũirĩtu waku etagwo ũ? Rĩu anjĩrire ndimwĩrĩga. Rĩu ndũkĩnjĩra rĩu mũirĩtu wa cũcũ we wĩtagwo atĩa? Nĩtagwo Jane Nyambura Mwangi. Na rĩu rĩ he maũndũ twekire twacemania haha tondũ mamu wanyu nĩ akoretwo atarĩ ĩria ndiye kũhũthĩra kiugo gĩa kũũra na mũtungatĩri agĩkĩhoya na andũ arĩa angĩ na ithuĩ tũkĩnyitĩrĩra Ngai agĩteithia agĩkorwo anyitĩtwo ũgeni nĩ atumia akũrĩa kũrĩ gũgwĩtwo thoko ya Umoja One. No maririkane marĩtwa mao? No ndirikane etagwo Mama Susan na nĩ arutire wĩra mwega mũno. No cio ũngĩ etagwo atĩa?
ucio ngi ndingĩmũririkana. Mama Susan munyi thoko ya Umoja One ngai amurathime atumia othe thoko ya Umoja One na aria othe mendagiria ku nginya athuri ni twamugeithia. Uyu ni umwe wanyitirirwo ni umwe ni amwe anyu ku na no encourage muthie na mbere. Andu acio muonaga mahingicanirwo ni meciria no nyende ukamoya ukama rescue matigekwo mitugo miuru ni andu aria makoragwo mahana nyamu. Na nikio twinao haha uguo andu aya moka gucokia ngatho na he andu twariirie arumiriri aitu na makihota gutucangithiria mbeca cia kuhota gutwara mutumia uyu thibitari na nyina wa Susan na mundu gwetwo mheshimiwa Nungari ithuĩ twita team Njanjo mutumia ni twa taithanirie tukimutwara kuria thibitari wa Mathare na riu condition yake hana atia mutungatiri. Condition yake ni njega ni akoretwo agithie wega tondu ni tukoretwo na Nungari tukimutwara na agacoka na ni ukuigua ngina thaa ici chonjo muno improvete muno sawa biu na tugakenera Ngai muno ni tondu wa undu ucio ni tondu wa uguo matunyitireire na manyitireire muci uyu na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu ahindi angicokerera ni kirathimo kuri andu aingi. Amen. Riu ri muiritu wa witagwo atia? Njitagwo Jane Nyambura. Atiri Nyambura? Yes. He mbeca twakunengerire wekaga atia mbere? Ndendagia mandathi. Ni waramirie kioneki kana gwathire atia? Naramirie kioneki na ngiongerera nguo ngithia Gikomba ngaciururia. By the way ukiri sawa muno ni Ngai wi chonjo gwicia indathia ngaricia gutwaraga wega no urugaga no ndugaga urugaga thaa cigana mandathi? Ndukagira thaa 10 ukaruga mandathi ukendia ucio ndukambe gutiga? Aca ndingitiga. Ukendia nginya thaa cigana? Ngendia thaa 3. Mutu umwe umaga mandathi maigana? Mutu umwe ni umaga mandathi 400. Ukendia indathi rimwe mbia cigana? Indathi rimwe ngendia ciringi 5. Ciringi 5 icio ni mbeca cigana na ihenya? Ni mbeca cigana icio? Mutu umwe umaga mbeca ciringi 400. Ciringi 400? Ngekorwo waruta ke tucokere itokwenda kuhengica umaga mandathi maigana? Mandathi umaga tunyamu 50 uhure maita na 4. Okay. Riu ri ugacoka ugakorwo wina 400 ugeka tumathabu twaku mutu ugura mbia cigana? Mutu ngura 200. 200 eiguta? Maguta nguraga 225. No riu nikambari gatwarithia hanini iguta koguo ugikorwo wina ria mbere riu mutu umwe ni ukuhe faida ya 200. Ni maria mandathi maigana? Mandathi ni maria to ni ndugaga mitu 3.5. Mitu 3.5 au akirihe ugacoka rurumia koguo ni twakuhotire gukuigera kawira kangu wina ni thiete na mbere naguo na ngona guoko kwa Ngai. Ungira athi athikiriria Kameme? Ingira athikiriria othe handu marathikiriria wa mbere ni ngatho ingiamba gucokeria Kameme na Mama Susan ni undu wa haria manyitiriire na wathikiriria othe manyitiriire uri waririre maithori make mahoya akinyitirira na ciringi yake niyo yinginyitie haha. Ngai ameke maundu mega amakumorage riria me uruini ni undu wa kunyitirira. No gatwethire thibitari? Aca thire tutire thibitari ni tuthiete tugicokaga na maundu mangi tutangianirira mitambo-ini tugacoka thibitari akarumbuyo riu ona ndathumbukaga agithie mene wengi. Ni nyonete Ngai. All right. Na njira nguhi ni hari na gathina ka guthie bata ni tondu wa maundu tutakwenda kugweta haha uguo no Ngai ni aririkanite mutumia uyu. Riu ri na njira nguhi mutumia ni twamuriyo na itire na mwari na nikio meha moka gucokia ngatho. Ngai aromurathima na mwike wega ni teka moko macio maku twa marathira makanyita milioni na milioni na milioni mambia mbeca icio twagucangeire Ngai aroci multiply giki gikorwo nikio kiambiriria giaku gia gugatonga thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ni ungigiaka nginya furati ni Ngai ni maundu mothe weyokera Ngai ni mahingaga na mutumia uyu twakwaria kirathimo uhone biu thiini wa ritwa ria Jesu. Na mutungatiri twahoya ati Ngai utungata waku awaramie na utheremie acokia gutumire andu mekurugama na kioneki kiu giaku thiini wa ritwa ria Jesu. Riu turenda tume niguo turikiria andu acio angi na riu he kaundu ngwendaga kwaria ni undu woguo mututungatite tuikara na mami ni aranjira uhoro wa mugunda na mugunda wake no wegwatirwo ni andu a family magicainithia ciana ni ndietirwo na mbeca iria maneirwo 2,300 o mwaka magikombora miaka 5
riu mathiete makiongagirira magikomboraga ukoragwo Murang'a ha Ng'araria riu ni anja ni kwenda kurima mugunda wake ngona na twaruta wira muritu athii kuria mugunda-ini ri athii kung'eng'ana nao acoke station ira iho kasi ni ya papa itu mwanake wa papa itu mugunda ni wa mami witu ni uri taito na wenda sainire taito ni yandikitwo taito yandikitwo Leso Muthoni Mwangi ya Muthoni ni uyu sifu wanyu etagwo atia sifu itu etagwo Njanjo ni itura ritagwo atia itura ritagwo Ng'araria ka wendo Ng'araria ka wendo koguo uyu tiwe wa sainite uyu ndasainire handu na ni ndia sainire ni ciana 4 no ngika ciana cia mutumia uyu ciana 4 nicio cia sainire peke yake. Alright how sifu ni hekwo ndo haroro ni tukwenda nyamu iyo irivukwo tondu mutumia ndasainire na tondu tutikwenda undu uyu nene heri ni twakwihoya chief Njanjo akuria Ng'araria ka wendo turorere uhoro uyu tondu tukwenda Nyari muno ro amugunda ni tukwenda by next Saturday tukorwo twina report ya mugunda waku ni ugucokio sawa ndukamake riu ni ngwenda njokie ngatho riu tondu mathaa maitu ni mathie muno ekigwa ngwenda kwaria na he family yakwa pole nitutigitwo ni my cousin kuria na ikuru wa bari ya Mbogo sister wa Subu ni arahurukire na gathikwo mande kioguo bari ya Mbogo yothe mage na thayo na Ngai wa mwameke maundu. Thank you so much. Ngai amurathime. Riu wira ucio ni njui ni tukuruta niguo riu ndira turekiririe na andu me haha. Thank you. Riu ri he mundu thank you muno riu kiumagare riu niguo turekiria ciangi mwecimu riu no ngari nengera mutumia ucio ngi niguo turekiririe mundu ugwitwo hakimu ari wa Gathirwa ni wari na report ni heke undu wari na function na ni ngeriganirwo ni gukugwetera ta ndirikania ari yake hakimu ari wa Gathirwa ta ndirikania ni kiwekaga kana mundu wageire ta ni njirwo aya ni andumira biza ya mundu ya oguo mundu yora ni ndabiona mundu gwitwo hakimu ari wa Gathirwa reke itugakenagira andu ari angi mona wega riu ndirenda tu gukuririkania we thiini wa kiondo kia mbeca thiini wa paybill number 565630 mundu ugwitwo John Dirango ucio riu we kindu kiria ugwika uthathaure mbeca imwe niguo ciothe cingire haya mundu ugwitwo Ruth Ng'endo ciringi ciaku 400 onawe ni uraciona mundu ugwitwo Duncan Mureu onawe haya no riu ndenda we wike tondu twatigaria andu atandatu we wifange thiini wa paybill number 565630 ndenda woe thimo yaku tondu riu giki ni kihitahitano kia muico we ukorwo we umwe wari a namba atandatu a ciringi 400 wigire thiini wa paybill number 565630 account name Demo K 565630 account name ukunyandikira Demo K maundu magioke wega all right haya mundu ugwitwo good ketuhurire mundu umwe ugwitwo James tumenya ni atia haya James we mwega kwega muno riu ni Man Nyari urakuhurira Kameme na ndiraguthikiriria riu ri ni ugwikirite mbeca thiini wa 565630 ona tire mwe ndakwira maita maigana maita kindu manana uguo riu ri ni urona ta Ngai agucereire ungiona nyorete urire ri ai maundu ni mahapenete aya kireke ndigikwire ukwendaga mbeca ciaki ai twerekeire Christmas alafu twambie mwaka mpya riu mibango ya miaka mpya no nginya mundu etumenegetha maundu tanjira kaundu kamwe urenda gwika ni uruta biacara ni rutaga biacara yake nyendagia duka yake ya serious na ya indo cia maguta ki uguo indo ta icio gastoko kau gaku ni kambia cigana ka duka iyo katuge kindu 50 50 riu kirigo kwao ni gatukoro kanini karegera kwa ni wakioi ni kanini ona gatinyitite raini biyo
ingikuhe 200 no goke undu atiriri ate ngiri cigana 200 no goke undu kau ona ni kwambia gwika mathabu ma kamini supermarket ndakwira haya ingiongerera 100 ai ona ni kuongerera maundu mangi extra nio ikanitie ndina mutimia na kana kamwe haya ingiongerera ringi ciuke mana riu ona dio ona riu ri icio na ingiamba guikarira thi nyambe ndicibangire ma ti ungiikarira thi ndirenda nie ngirikania na thimu ino ukorwo ugiikarira thi ucibange na korwo nduri undu ubangite ndukambe guciria gucibangira ndukambe kwamba guciruta sawa thaici tukiaria nawe ni cikuingira ngai Man Nyari aria makana ni kondisha aca nie ndihenanagia riu ri ngai riu cie thimu-ini yakwa haya riu we ikara ukiroraga ni ngucoka nguhurire ni sawa haya riu ucio reke twambe riu tubangane nake maitu we mwega uhoro waku no mwega no twirigainio tene twirigainio roga tene uriri ukite haha we mwega mwari wa itha itu Jesu ni muriithi to ngioka mutingiregwo ni goma we ni ndaigua we mukurino wa biu na ndaigua ni we kwarahura githe tiguo riu ri tahorera yoro hau all right koguo we ndenda we wibange ngicoka we wibange na ciringi 200 cash riu wibange na paybill number ni 5630 account name Demwakei riu tanjira ya atiriri he mundu wanyu tuwethaga haha etagwo Fitamburu ri no ririkane ria twokite guku we ona ndingĩririkana we wa githomo ri no ririkane ria maitokite ni ta meri iri ugu ni ta meri iri mithiru maito wikaraga ku tuikaraga kuria Limuru kundu gwetagwo atia Farmer haria farmers haria Misiri na riu ri Misiri niki mwagigwitire Misiri riu hau ndatwagikuria gugitwo uguo we uigara Misiri nikuo tuikaraga ni mugwira muricenjia kundu kuu ritwa mucemani andu a nyumba 10 akorwo ni muranjigua mucenjie ritwa tondu ritwa ni ri affectaga handu he kundu gwitagwo riuriro na ni macenjirie na guku murera riu witagwo Juda na ni gukite wega na hario handu ningi hetagwo Ngoma Tupu ni rwaigua Ngoma Tupu muthoni no ni kirabu gietagwo Ngoma Tupu wanyita Ngoma Tupu riu agikuma kiuga ni Ngoma Tupu riu gwicirio ni ngoma ukoragwo na ti ngoma ona wau he Njanjo anyway ni ndikiri haha gukuri nyita ugeni ugwa Kameme kayu ka muingi na ni tondu ni twari nawe haha tugietha mundu gwitwo Mburu githe tiguo Mburu urite ri ni muikaru ugateithia mukuru Mburu urite ri uria mayan ko ni urite miaka mithiru muno koguo Mburu ni mama wanyu Mburu ni mayan ko koguo Mburu ni anko yaku ti brother yaku koguo urite ndi munini muno hau niho ndambirie haria ndambirie kwimenya hau niho ndambirie kwira shows hena mundu ndoi etagwo anko Mburu athire ku cucu agakwira atia ndoi cucu anjirire ndoi niguo ndamwirire ni tukuoya ikinya tumwethe na mugikioya ni tuoire tugikara thi na my mom tugicira na my mom ni kenda mucokeri gatho tondu kiria ani niguire mahoya makwa na nikio mwe guku na nikio twi guku mukiri sawa riu ri cucu riu ri Mburu waku ri ni urite miaka mingi ni kahiga ku gakaigana ni wa kana nyapura ni wa kuma kiria thutha wa keri muthuri aho muthuri ndari nake na nitwatigania ni undu wa maundu ma kimuci uguo aturaga ku muthuri we ni athire ku acokire na kuu mucii na ningiuka na guku mucii gwake niku ni na guku Ikamba Machakos ale muikamba mukurino we watwikire mukurino muthuri athi ona mbere iyo ari mukurino ndari mukurino koguo we ndatwikite mukurino ari mundu wa kawaida no we mwene Mburu na riu ni uri waigua uhoro wake ringi wa muthuri ucio waku ni njiguaga we ari oku etagwo atia etagwo Timos u Timos Nyamai
Timos Nyamai ni kayari na mutumia ũngĩ na kũu arĩ nake no nĩ akuĩte ndũgakĩmake rĩu koguo tũkĩonana nake rĩ nĩ akuĩte ndũkamake rĩu rĩ na gũgĩkĩrema nĩ sawa tũgũikare ũguo na tondũ nĩwagĩtigĩirwo twana Mbũrũ rĩ akĩũra rĩ mũthuri nĩ orĩte koguo atigĩte baba wake rĩ okuo we gwĩciria ĩyo nĩ mĩaka oro mĩingĩ Mbũrũ akĩũra rĩ mũkũrinũ nĩ ohete kĩremba hau nĩ rĩu tũgũkĩmenya nĩ atĩa koguo arĩ na kĩremba no agĩthiĩ rĩ nĩ akoretwo aruta alright rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda twĩke rĩ Mbũrũ nĩ tũng'ang'anĩte na ũhoro wake mũno na ũmũthĩ nĩ tũgwĩka maũndũ marĩa tũtekaga haha nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte na Mbũrũ ingĩenda gũkwĩra Mbũrũ waku rĩ Mbũrũ eho muoyo kwa ningĩ hau nĩ hega nĩ njũĩ nĩ ũkwambĩte kũmaka ũrakarigwo ndĩrenda gũkũhe ndeto irĩkũ nĩ njũĩ nĩ ũkũhingĩrĩirie hau tianga hau nĩ ma tondũ kũrigĩtwo mũndũ ũyũ arenda kũnjĩra atĩa ndĩrenda gũkwĩra atĩ Mbũrũ muoyo hau nĩ ha mbere wa kerĩ Mbũrũ rĩu ndarĩ gũkũ nyũmba ĩno no hata gwĩciria rĩu nĩ Mbũrũ ndĩrakũrehe tondũ nĩ njũĩ nĩguo ũreciria no Mbũrũ kĩndũ kĩa mbere ngwenda gũkũhe mwĩhoko Mbũrũ muoyo na nĩ tũĩ kũrĩa arĩ no nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte rĩ Mbũrũ ndanahota gwĩka atĩa gũka no nĩ tũgũbangana tondũ hena gathĩna o kanini rĩu ũrĩa tũngĩka mũkuonana na Mbũrũ Mbũrũ gwĩtwo kairĩtu gaka gaitũ gegwĩtwo Mũthoni tanjĩrĩra nũ ngari oke tafadhali nĩguo tũmenye nĩ atĩa Yes. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo nĩ ngwenda ũyũ nĩ nĩ mũirĩtu wakwa atigĩrĩre na ndĩrenda twarie na andũ me haha na rĩu ũrĩa tũgũbangana rĩ Mbũrũ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũhoyaga Ngai rĩ ndĩrenda no ngari thimũ ĩyo wahũra yaingĩra rĩ ũnjikĩrie mwena ũyũ ũmĩnengere mwena ũyũ he kaũndũ ndĩrenda kwamba gwĩka Regina aya nyitĩrĩra ũguo Regina wĩ mwega ũhoro waku mwega biũ ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa Njanjo Man Nyari ikarona yo ũguo nĩ ngari Man Nyari wa Njanjo rĩu mwĩkũ handũ nĩ handũ hathi kũndũ gwĩtagwo na anga Kakũi mathiko mumĩte Njoro koguo kwanyu gwĩtagwo atĩa gwitũ gwĩtagwo Njoro rĩu ndakũhũrĩra tondũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ Mbũrũ rĩ anakorwo agĩethwo nĩ aciari ake na mũciari wake haha na sister ya Mbũrũ na kairĩtu kamwĩtaga mama rĩu Mbũrũ rĩ Mbũrũ rĩu harĩa arĩ thaa ici rĩ no tũhote kwaria nake kana ekũraihu Mbũrũ thaa ici ekũraihu ofuiki ona harĩa arĩ ona kondi ona kũu na Mbũrũ ti atĩ haraihu tondũ no ngari wĩra ũrĩa arutĩte wa kũmũcaria rĩ nĩ mũnene tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa tuonire agĩtangathwo rĩ ndona agĩtangathwo rũcinĩ rũu twakoretwo twamuona ta wiki yahĩtũkĩte ta igĩrĩ rĩu akoragwo handũ hetagwo atĩa ũngĩũka Njoro rĩ ndingĩkwĩra specific harĩa akoragwo tondũ o rĩrĩ no ngari eharĩrĩria kũmũcaria rĩ na kũmũgĩra rĩ akawaha gũgathũkana na nĩkĩo ndĩrera aciari ao magĩrĩirwo nĩ gũthũka ũru mũno nginya no ngari akenda kũigua ta kũrakara na no agakĩyũmĩria tondũ nĩ mũndũ wa Ngai ndĩmwĩraga tũkeyũmĩria tondũ wa rĩrĩ
wira twaheo wira ni kuruta no ngari wira uria ahetwo ri kore mundu ofio ni agitemanĩtie maathani mau thi ana ni mũthuri ũcio mwanake ũcio ni aronekete hindi no kũrauraga hindi no ngari augĩte nĩ ũkarĩa mbere kũmuona rĩrĩa ndamũtũmĩire nginya mbica ri tukiharĩrie twaithĩ twamũkoria handũ tukĩmuoya tukĩmũthambia tukĩmũtwara thibitarĩ riu na ngĩhũrĩra nũngari hindi ĩyo nĩguo ndambanĩrĩirie na nũngari na niĩ nĩ ngũkĩmwĩta nũngari no ndiendaga kũmũtũgũtwo nĩ mũndũ wa Ngai atirĩ thĩna rĩu rĩ twĩna nyina haha na nyina nĩ arakũigua rĩu rĩ ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ no nyende werethere okay ndikwenda gũgĩtambũrũkia mũno no mbũrũ nĩ akoretwo ena thĩna wa meciria na kũgũa rĩu kĩũria kĩrĩa kĩngĩ rĩ mbũrũ he hĩndĩ arĩ na kĩremba hĩndĩ mbũrũ arĩ na kĩremba na hĩndĩ ĩyo narĩ na kĩremba rĩ nĩguo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ahotaga kwaria na andũ ũguo ta mũndũ yani nĩ ũrakĩona tũtikĩendaga nĩ tũkanĩire kũmeta marĩtwa macio nĩ twaigire matigacoka gwĩtwo rĩtwa rĩu to no ta mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ na rĩu mũndũ onaga wĩbani tondũ we ndahutĩtio no angĩkĩhutio ndangĩona wĩbani rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ na kĩremba actually ona ndamuonire hĩndĩ ĩyo na mbica-inĩ hau ena kĩremba ngiuga nĩwe na tũgĩtũma mbica na gĩkorwo hĩndĩ ĩyo arĩ na kĩremba ndarutĩte rĩu rĩ tondũ twĩna aciari haha rĩ rĩu ũrĩa tũgwĩka tondũ ithuĩ ta rĩu no wona ta rĩu ta thata ici kesi iria twĩnacio nĩ nyingĩ mũno na nĩkĩo rĩu rĩu no ngari athiĩ mwena ũcio rĩ ya bĩrũ rĩ nona rĩu ningĩ agacoka rĩngĩ na twĩna kũndũ kũngĩ tũrathiĩ na nĩ ndĩ mwena ũngĩ rĩu ndenda tũharũrũkĩrio mbica rĩu atũgwĩka rĩ famĩlĩ ĩno nĩ njũĩ nĩ maraigua na rĩu kĩrĩa tũgwĩka meta famĩlĩ ĩno ithuĩ nĩ tũkũmatũma mwena ũcio mũnyitane nĩguo nao marĩkĩrĩrie wĩra ũcio na ithuĩ tũrute wĩra ũngĩ no ũndũ ũrĩa tũgeka rĩ nĩ tũkageria kũmateithĩrĩria na fair no rĩu ngwĩciria we nawe mwena ũcio rĩ ũkageria gũbangana nao githĩ tiguo alright rĩu wĩtagwo ũ alright Regina thengio nĩ tũgũkũhũrĩra thaa ingĩ nacio marutaga wĩra ũcio wa gũthambia mbũrũ na kũmwĩka maũndũ macio mothe rĩ Ngai oro marathima na mwĩke wega nĩ tũgũcoka Mwangi wa Mũthĩnji thank you Mwangi wa Mũthĩnji nĩ tũgũkũhũrĩra Mwangi wa Mũthĩnji Ngai arokũrathima na gwĩke wega nĩ tondũ wa wĩra ũcio reke ndĩmwĩre tondũ muonaga tũkĩrehe andũ haha rĩmwe tũkinyaga handũ na ngari tũkarigwo atĩrĩrĩ ũhoro tũgũtwara naguo atĩa rĩu he mwanake we kũrĩa Tana River no ngari nĩ twathiĩte o Tana River na mũndũ gwĩtwo no ngari na tũkĩgerania we nĩguo ũgacoka ũgakora andũ acio nĩ mathiaga magĩthamaga ona ti kwanja ũyũ nĩ kweherio nona athambio ndĩthira ũcio ndĩna ikuũ akoywo haya ũrĩa ũngĩ nake wa Tana River nĩ gũikara agĩthamaga onake haya hena ũrĩa ũngĩ wa Wanjia nĩwaririkana wa Wanjia alright rĩu rĩ no kauje ngauga gatingĩkĩrĩka nĩ sawa rĩu atũgwĩka rĩ mambe matũreka mbica nĩ tũkwenda kũharũrũkĩrio mbica ĩyo ũkarinyita hahoro ũguo gatingĩkĩrĩka but before then nyambe ndĩmũririkanie atĩ thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbia tondũ nĩ ndĩroka kũneana ing'otore ngũtũme thĩinĩ wa paybill number nĩyo 565630 565630 account nĩ mũkũnyandĩkĩra Ndemwa K amount wandĩke Ndemwa K maũndũ maku rĩu makorwo me chonjo ingĩra thĩinĩ wa paybill number 565630 account nĩ Ndemwa K alright bise alright nĩ haba hanyitana hanini nĩ njũĩ nĩ ĩgũka alright thank you 565630 account name Ndemwa K haya in the meantime nyambe hũrĩre mũndũ wĩ haha thimũ onake amũkĩre mbeca ciake wow thank you
no ngari riu ri nyendaga tukarihwo na muoyo no mbere ya muoyo ri tukamba tuheo indo guku etiguo no ithe ndona Ngai he kaundu areka i ni hare tutangithire tugika ati hello horo waku witagwo u uyu ni Man Nyari wa kuhurira thimu ni uthakite cheza sita maita maigana matatu haya riu ika uguo i he mbeca ciguka 5,000 kandi ciukite already ndona confirmation message no hote guthoma tutekite ati ndahũthĩra ka button. Okay, icio confirmation message ni bia ciaku ciringi 5,000. Congratulations thank you wiku Kinango muthi Kinango bwa bene kaigi muno riu ri ndeta tuharurukirio mbica iyo ya mundu gwitwo ni njui mukirigaine nake miaka mingi mbica iyo kuma kuria iguru tuharurukirio maito hote kwihugura i maito rukurugama no akorwo kindu gigwitwo mauthi ni macenjetie na riu ni tugutuma thavari my sister niwe bro tugutuma thavari na ngwenda mwiyumiririe toro ni wira muritu mawira mangi thurutaga mundu gwitwo kamsori mso no ni undu wa maundu maigana undu wa maundu meri aya maundu mangi turutaga ni mawira o maritu no Ngai tamaka ni acokete agatuteithia tondu kiundu kiria ndaiguaga tene twambiriria wira uyu riu Ngai ni athiete na mbere na gundeithia riu ni ndomagarire riu guku ri ngacibuanga ni gutigarite riu ri nengera ici tigarite igiri ta nengera tata wanyu nengera mukuru ucio niwe mburu na kuria kurugo gwitwo Njoro no nyende riu tondu andu ni muranyona riu mundu uyu riu tondu ni tugeranitie nake riu tunyitire mundu uyu atiga riu guthie riu niguo nyina agacoka kuonana nake na ni njui ni horo muritu na tuma na mutumia ni macemania na mutumia uma mukuru ucio riu arari o muru biu riu gukira mburu na riu turamutwarire haha mathari na riu esawa riu na ni ethambite wega na akagira riu uyu ti maundu maingi ekonindi tuguka tumutware na ni njui athikiririe tu ni magatunyitirira tumutware na athondekwo na agire na nyambe nguririkanie we wonaga mundu kamwita muguruki that is very wrong no murimu o tori ungi na gutiri mundu utangikora koguo inywe mwe kuria Njoro tunyitirire mundu ucio niguo tuhote kumucokia kuri aciari ake ni sawa all right maitu nijo ni hoyaga Ngai ta ya microphone iyo riu ri ake ikare oro hau thi atiriri no gwira gwa ruo ruri ya mwene nijo ni hoyaga Ngai okera kona okera Ngai agakurehera mburu agikiagira ane kwagira akikiagira tondikire Ngai ni thengio toro ni akimucokia mucie na thayo na ningi agakorwo meciria make ni macokete raini wira tukuruta na inyui riu tukumunyitithania mugathii ku tondu wira twina guo twagiru ni kurikia mwaka uyu no Ngai ni uraumenya na nikio ona tukigayana na we ni tugukurikutio na mundu gwitwo kamsoni ugoda guthiaga all right no menya ria muico arakuirwo ni andu na ngari ni amamuthamagia andu acio mamuthamagia ni tukwenda tumenye mumuthamagia waki riu mundu ucio ni ngwenda riu amenyeke ena andu ao na me haha ithe tiguo all right riu thabari ni tukwaha ya guthie Njoro muthie mutikamake muthie moe mwana wanyu ithi ni njui ni tugokoro haha twariria athikiriria a Kameme mathi mwa confirm niwe
tumutware thibitari agire kana tiguo niguo ni njui no haritu no ne Ngai ni akuhuthia maundu macio all right murugwitwo mheshimiwa no ngari riu wira no tuguthii na mbere na kuruta riu no amenya next week wewe Ebu koguo andu a Ebu mugoka